let's have some regulation. Ahunjia na atongoria a makanitha macokanĩrĩire hamwe cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko KIST nĩguo kũruta mawoni mao makoniĩ ũtongoria na ũramati wa ikundi cia ndini mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto na ĩrĩa itongoragio nĩ Mutafa Musyimi. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno atongoria a ikundi na ngwatanĩro cia ahunjia makĩendekithia kanitha kweheranio na wabici ya wandĩkithia wa ikundi na ngwatanĩro ingĩ makĩenda ĩheo wabici yayo mwanya na ĩrũgamĩrĩrwo nĩ ahunjia. No kũgĩa na registrar wa makanitha na kana religious organization no ĩhote kũgĩa na maũndũ ma kũmenya ũrĩa kanitha ũraragwo. No rĩu kanitha cira-register nĩ societies iria ira-register maũndũ mangĩ maingĩ mũno, NGOs, andũ a sex workers, LGBTQ na maũndũ macio mothe. Oho no mendekithĩtie ngwatanĩro cia makanitha kũramatwo nĩ thirikari na kanitha yothe njerũ ĩrandĩkithio. Mũhunjia akoragwo rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro imwe ya makanitha nĩguo akaramatwo na kũnyabarwo. Koguo makanitha rĩ tutirenda mekĩragwo ta societies, turenda makorwo me self regulating, yani magecunga rĩo under umbrella body recognized na accepted by the government of the day. No mendekithĩtie akristiano gũtambũrwo na kũheo igoti rĩao, kũgĩa na ngwatanĩro ya ũheani wa marũa ma ũhunjia na mũtaratara wa kwandĩkithia makanitha ũcenjio. No ũngĩregulate gatagatĩ ka aya no wĩna tondũ mũndũ nĩ egũkwĩra ũũ nĩguo kiugo kiugĩte no nĩyo doctrine itũ. So hau hena ũritũ mũno wa kũregulate all these things na no wega to get the truth na to get ma area ingĩkorwo ĩho gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ahunjia aya marĩ na mwĩhoko wa atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkũruta riboti ĩthingatithĩtie mendekithia mao na kũheana mwerekera ũkũrũgamia wĩtĩkia na ũkristiano bũrũri-inĩ. Na ĩkorwo mandĩkithia marĩa ĩgatũrehera nĩ mendekithia maratũbiti ithuothe tũtigakorwo twĩna thĩna namo. Na niho ndaiga harĩa kĩanjĩrĩria mangĩrehe ũndũ ũngĩ mũritũ kĩrĩtĩ ũrĩa tũrendekithia katiba nĩ tũhete rũtha rwa gũthiĩ magoti-inĩ na no tũthiĩ igoti-inĩ na tũcarie kĩhoto gitũ. Kamĩtĩ ĩno rĩ nĩ ĩkaruta wĩra mwega, tũtikiuga matingĩruta wĩra na ningĩ maigĩtwo nĩ president marũgame between the president na andũ ake. Koguo ndĩretĩkia wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkũruta nĩ ũkorwo wĩra wa gũkenia atungatĩri kana kanitha nĩ wa Ngai. Kũringana na wakiri Charles Kajama ũrĩa nĩ ũmwe wa kamĩtĩ ĩno megayanĩtie ikundi ithatũ nĩguo gũteng'erania na mahinda na makorwo mathiũrũrũka kaunti ciothe 47 na kwandĩka riboti yao gũgĩkinyĩria nĩ mweri wa 11. And our job is to listen to Kenyans and then after that to convert what we have heard in accordance with the constitution into recommendations. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.